Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama na mĩtheko on Edday's TikTok thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake Amel gũkorwo akĩyumĩria na gũproposera Edday Nderitu wendo wake, na mafans maratigwo megegeire mũno na magĩkiuga gũtiĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ, no nĩ makena mũno kuona Edday akĩonio wendo ta ũyũ live nenda-inĩ. Mundurume ũyũ arakorirwo akĩyumĩria on Edday's TikTok kũrĩa aitũrũrĩte wendo wake kũrĩ Edday Nderitu na akĩmwĩhoya atĩ etĩkĩre tu gũkorwo akĩigua ihoya rĩake na etĩkĩre nginya wendo wake, tondũ agĩkiuga atĩ willing mũno gũkorwo akĩenda Edday Nderitu as she deserved to be loved, na ona nĩeteteire mũno agĩkiuga he will behave unlike in the past where Edday has dealt with a man who has cheated on her and also a man who Edday revealed atĩ ndakoretwo akĩmuonia gĩtĩo. Edday enyeretwo nĩ mũndũrũme ũyũ atĩ Kenya gũkorwo akĩbehave na nĩegũkorwo agĩtĩya Edday na kũmuonia wendo ũrĩa abatie gũkorwo akĩonio wendo. Na thutha ũcio, tondũ mafans marakĩroreire all through as this guy poured out his love for Edday Nderitu, mafans a Edday maratigwo mena mawoni matiganĩte, agiona makĩ-advise mũndũrũme ũyũ atĩ aca, kwa ihinda rĩrĩ Edday Nderitu does not need love, she does not need to be with another man, neither does she need to be getting involved in another relationship. Edday kwa ihinda rĩrĩ is focused on healing, she is focused on building her life Kûrî state as she now takes care of her kids, na magĩkĩmwĩra this is the wrong timing. Edday kwa ihinda rĩrĩ ndarenda mwendwa, she is not searching for a man. Makĩrega mũno proposal ĩno ya mũndũrũme ũyũ ũragĩkorirwo akĩitũrũra kũrĩ Edday, na agiona magĩtigwo makenete mũno makĩng'aũka na mĩtheko nĩ kuona a man willing to risk it all for Edday Nderitu, na ona nginya agĩitũrũra wendo wake live on social media, na angiona nĩ maragĩkorirwo makĩmũkũmithia aya of course marĩ a team Samidoh magĩkĩmwĩra atĩ nĩara disrespect Samidoh, magĩkiuga atĩ he should have first asked for permission kũrĩ Samidoh, no angĩ magĩkiuga aca, Edday nĩagĩkorirwo agĩ-confirm ndigano yake na Samidoh, na koguo hauti handũ abatie atĩ gũkorwo agĩ-seek any permission atĩ kuma gwĩ Samidoh. Arĩ mawoni matiganĩte, mafans marakorirwo makĩrekereria after this man's proposal to Edday Nderitu, na kũrakana mwaki mũno in the comment section. Japu wa mbere agĩkĩra mũndũrũme ũyũ atĩ bro hujipendi utapigwa risasi ya matako, nake Agribina akiuga go man go, Edday kindly accept my brother from another mother, you cannot keep healing, zingine zitaponea kwa huyu. Nake Maina akiuga ati wacha kujifanya malaika utakufa bro. Lavenda nake akakiuga we need 1,000 more men hitting on her, ndio kila mwanamke aelewe kuwa separation or divorce is not the end of one. Onake Nyar akakiuga your dreams are valid. Divina akakiuga wewe Samidoh asisikie hii maneno. Nake Prince akakiuga ati she should give Samidoh second chance, wametoka far. Jacinta akauga jumlisikia anataka to anything which is breathing. Dono akakiuga Samidoh typing and deleting. Nake Doreen akakiuga ati mtu haja divorce bibi officially na ushaanza, that type hakuna furaha ataleta. Faith akakiuga another man's poison is another man's food. Ari imwe cia comments na mawoni mafans marakorirwo makĩruta thutha wa gũkorwo makĩona mũndũrũme ũyũ agĩitũrũra wendo wake kũrĩ Edday, agĩkĩmwĩra atĩ can I be your guy, I will behave, I promise. Na thutha ũcio a very heavy debate followed, aya mafans aingĩ magĩtetera Edday Nderitu magĩkĩra mũndũrũme ũyũ atĩ aca, wrong timing, na angĩ magĩkiuga aca, he needs Samidoh's permission, na angĩ magakiuga all the best to the man as he seeks Edday's hand.